Nĩ tuonete arwaru makĩingĩha mũno. Rĩu ndĩrerwo Tigoni twĩna patients about 35 patients na 20 kĩndũ on oxygen. 25 of them are on oxygen. Na nĩ ũraririkana 3 weeks ago ona nĩtũrahingũrire Tigoni to ordinary patients tondũ tũtirĩ na patient ona ũmwe wa Covid. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũradoubt kana tũtirĩ into the third wave, no wone atĩ thĩinĩ wa period ya ciumia ithatũ twĩna patients marambĩrĩria gũkinya 40. Tũraigire nĩ patients nĩ MCAs arĩa othe marĩ associated na thabarĩ ĩyo mekwo test. Tũtirĩ na information atĩ kwĩna angĩ me in critical conditions, no nĩ tũĩ at least erĩ nĩ matanĩte positive na me in isolation, no gũtirĩ ona ũmwe twĩrĩtwo in critical condition. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmonitaga and twamenya that information will be able to tell you. But since 1921 thibitari no ndĩ yakorwo ĩna intensive care unit. So this is history in making, almost 100 years later. Koguo nĩyo unit ĩyo tũkũhingũraga. Secondary nĩ kũ-inaugurate bulk oxygen gũkũ Kiambu level 5 hospital. O ta tũkoretwo tũkiuga ithuĩ aria nĩ twakorirwo twĩna strategy ya kũmenya atĩ kũhũrana na Covid dawa ya mbere nĩ oxygen. I expect atĩ ICU ĩno nĩ ya kũhũthĩrwo nĩ non-Covid patients. Tũtangĩkinya hii level tũtuĩke overwhelmed, na nĩ tũrahoya tũtigũkinya level ĩyo. Ĩno nĩ ya patient arĩa matarĩ na Covid. Patient aitũ a Covid twĩna ICU facility kũrĩa Tigoni.